Kwani kwa maoto makiao. Ati wanasema tuna record kwa nini? Imagine hadi wakinigongea simu. Guy, Patson, guy, unaona vile nimerushiwa simu? Patson kuja. Patson yoka. Ni nini mbaya na wao? Ni yangu, asante. Kai. No. Ni nani yule? Hadi mimi nimegongewa simu. Unaona hadi nimetolewa kucha. Ati wanasema tuna record kwa nini? Kai gedagada kwa yume ya madhiko hii. Soni. Make sure umeweka simu yako vizuri. Sisi wenyewe tumesaka na kati. Wamekataa hadi sisi ati tu record. Kai mimi Kai unajua hadi power bank ilikuwa imepotea. Nimeona hapo walikuwa wajua na maana. Sasa sisi wanatuuliza nini shiwali? Kai. Hiyo umbo ilikuwa inapiga hiyo simu yako. Aki ameigonga. Unaona hawa mkuru wa makuru. Kai. Situtokeni huko. Kori ya mathiko ine kurathia teriu. Kai. Gai! Wewe! Gai kani? Wewe, ni nini mnamuuliza? Anakava kazi. Ni nini mnamuuliza? Temore hetwa moja atakira modo. Wanauliza watu wa nini nini? Nikieka. Amefanya. Nimeona wewe na kofia yake jeshi. Ucio ni agodha kiuga atikira niwe watu madi. Ni record ule mwaza ukia gari. Kiunga record pia. Yue. Ekaiga inukenye. Gacagua muramuria ki? Kirai. Atake. Kai mwathani. Kai mwele ni wakuo. Hebu nikunjie hii. Nikunjie hii. Unajua ingekuwa wana imevunjika. Unaona vile kinatetemeka wamenitoa hadi kucha. Jesus. Aki nimegongewa simu, acha nikwambie. Kai. Ni muda wa kinyo. Kai. Hawa watu nikuleta walikuwa wameletwa. Si wa huku. Kunaona vile gari za Gachagua zimekwa barabara wake. Mwero rigo kwa maundu ni manyitanire. Huko kinya ithu andu wa media ni turahurwo. Funga hivyo. Ingelikuwa na Master David imevunjwa. Gani? Master David. Ai. I think hao watu wameenda. Washatoka. Lakini usikienda unaona ile barabara kareji hivi. Unajua hata hatuwezi enda kwa gari tu. Ipo inakujanga. Fungua hapa. Kai. Mimi kutoka sana.
Niko record. Ni madhi, hebu shika uni record. Ndio akore. Hai, aki. Naona ule gari sio ndo inaendelea kurekodi. Endelea tu kurekodi. Wah, mwiroreri. Ugo niguo maundu makihana guku orire rigathi arathie kwaria maundu magikorwo hemere magwikarite yagikorwo igikigoithio ite ciakorwo cigithukangio ciothe. And so guys, we guku ni kuruto ndona ithu andu a media ni turandwo gukuri na nyanake ciakorwo cikiumira nigetha cigikorwo cigikihura rigathi guku ngari ciake ciakorwo igithukangio ona mwiri igongona ritina gikorwo riathira ethi mwiri ni wagikorwo ugikioyo nigetha uthii ugagithikwo igongona riothe ritina kirikirira guothe ni gwathongomana na maundu magikara uguo gukihana no nituguthii na mbere kumenyithio ria higo guthii na mbere tondu igongona riothe ni ria githarara gutiri undu wakorwo gwakirika ona rigathi mwenyewe ndanagikorwo akiaria thii na mbere gukorwo kirorera hugo hagikuyu Flavor Media ya tukumenyithio ria maundu maguthii na mbere na guikara guku mwena wa Limuru. We ni uguo kai mimi hata nikwambie nimegongewa hii simu Guys! Kado magoro kagago kuzi. Kwenda jadi kuanyere. Kehe. Wana nini? Mwadhani Jehova Guys! What that? God, Jesus Christ, I'm more than oh God. Jehova, God. Kaine mwega, kaithia mundu ucio ngimureno wageithio ni mkuu. Wira Mungu wa mkuu ni mkuu. Ni undu wa geni njitagwo mkuu na ni undu wa kwenda kwa Ngai na kwenda kwa ikari ya bibilioni makadua MCA wao ndi mwanake munini ni matungatagire. Murata wakwa His Excellency former Deputy President Gathwa Gachagua ngwenda gukaribisha guku gwitu bibilioni ngwire feed at home na wigue wiganire wi hari uri. Seneta witu Karugwa Thang'wa, karibu sana bibilioni, uko karibu. Area MP witu Mheshimiwa Engineer Kiragwa Wachege, karibu hapa bibilioni. Former MP Mheshimiwa Mwathi, karibu sana bibilioni, feed at home. Aheshimiwa Siagi MPs aria mathuritwo muigue mwi karibu na aria matathuritwo kwi Ngai wa ihinda ringi, karibuni sana. Gwenda kuya kanya ka ndagika igiri andu aitu niguo tukahurukie njamba ino. Wa mbere nyambe heane mai Cynthia Condores wi baba na maitu wa Erastus ni aciari akwa na ni andu marugamite nani ndimere
kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ noguo athiĩte maandĩko ma Ngai maugaga gũkena nĩ arĩa makua me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho akauga ĩ nĩguo makahurũke mawĩra mao maritũ. Erastus kũrorĩte nĩ kũhurũka ahurũkĩte na ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na ithenya rĩu mwana witũ Athenga ũrĩa ũngĩhota kũrĩihũria no mũndũ ũmwe tu etagwo Jesu Kristo, kana nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Ndĩmwĩre andũ aitũ ritũ rĩa Bibilioni gũkũ gwitũ His Excellency twendete thayũ, tũhunjagia thayũ, tũkarĩa thayũ na tũgatũrio nĩ thayũ. Kana itiguo andũ aitũ? Koguo gũkũ gwitũ ndũngĩona mũngiugĩrĩria mũtongoria tondũ ithuothe tũrĩ a thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nyende kuga tondũ wega ngĩarie, Deputy President, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ ũkũingatwo, nĩ ũkũririkana ndĩ ũmwe wa MCA arĩa mokire thĩinĩ wa ofici yaku na tũkĩaria tũkiuga wega ũrĩhagwo na kĩ andũ aitũ? Na wega na ngorĩhagwo na ũru? Aca. Na mũthuri ũyũ nĩ okire hĩndĩ ya kampeni harĩa haitũ Harubari, Senator no ũririkane, na akĩrũgama naniĩ mũno tondũ nĩ mwĩ mwandutire nduthi-inĩ, akiuga rũgamai na njamba ĩno ya nduthi tondũ hĩndĩ ĩyo twahunjagia bottom up. Nĩ ekire wega kana ndekire wega? Nĩ wega ndũgame na mũthuri ũyũ, ndũgame na Gachagua? Rwĩmbo rũrĩa ndoga naguo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkamwamũrania mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Andũ aitũ a Kĩrĩma mwĩkuo, Mũgĩkũyũ ekuo, andũ aitũ reke ndĩmwĩre, andũ arĩa mũrona magĩtũgayania nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa wĩyendi wao, tũtikamarũmĩrĩre andũ aitũ. Ithuĩ tũrauga tũtikwendia rũrĩrĩ mbeca, ti mbeca twĩna nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera mbeca mũno thĩinĩ wa andũ arĩa othe athurĩtwo gwĩciria no niĩ tondũ nĩ ndĩrathiaga na nduthi. Mũndũ ta Mheshimiwa Kĩragũ arĩ kuo rĩngĩ, kana ti ũhoro wa ma? Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera mbeca aheo 100,000 gwĩciria rigiji-inĩ nĩ ningĩ ateng'ereire mbeca icio. Twetĩtwo gwa Kindiki tũnengerwo mbeca, no niĩ ngiuga icio twĩna njumbe aitũ MCAs a Kiambu harĩa marĩ, Ngai amacokerie ngatho, Ngai amarathime, tũkiuga tũtigũthiĩ kwendia rũrĩrĩ rwitũ mbeca. Tũkĩrĩrwo mbia andũ aitũ, no tũkiuga tũtikwendia mũthuri ũyũ. Na wĩira wa Ngai tondũ Ngai nĩonaga wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩegũkũhotanĩra. Na ithuĩ twĩ thutha waku rũcinĩ tũramera atĩrĩrĩ, mekũnyua rigiji ta ndawa. Ndawa ĩnyuagwo maita matatũ andũ aitũ. Manyue tigiti rũcinĩ, manyue rigiji thaa 7 na hwainĩ magĩkoma mahe njamba ĩno gĩtĩo. Koguo ithuĩ twĩ thutha waku, kure kana kware, andũ acio ũraigua mahĩtagwo manyitithagio kũrĩa arata yakwa ndĩrona. Ndarĩ ũmwe wao wa gũteng'erio nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuri ũyũ, na nditigĩte mũtasimama na huyu na niĩ ndũgamaga na mane mwĩndĩ wa Idi. Na ithuĩ andũ a Idi tũtigũithagia wĩiro na tũtigua guoya hanaga thoni wa mũcopa atĩ ithuĩ tũtikwendia kĩ rũrĩrĩ na tũtikwendia guo ona tũtigũraga ona tũtiĩ kũrĩa wendagio. Koguo mũigo mwĩ karibu Ngarariga na tuko nyuma yako, na ti mbeca mũthuri ũyũ ena nyingĩ, twetagĩrwo mbeca nyingĩ, but we decided ona nyumĩte nduthi-inĩ andũ aitũ gĩtĩo kĩrĩa mwanjĩkire gĩa kũhe kura mandingĩmwendia, mandioire na nĩ njũĩ arũgama ũguo nĩ ekuga we were called to take money na maũndũ manene na tũkĩenderio guoya, no tũkiuga tũkũrũgama na ma na kĩhoto. Andũ aitũ tũrũgame na mũthuri ũyũ no warũgamire akiuga Adani ti njega, kana iti ũhoro wa ma? Ama nani alisimama akasema Adani ni mbaya, akasema hatutaki ada, na watu wa Amerika wakasema Adani ni mbaya, akasema tusiuze airport, si ndio? Nĩmũkũrũgama na mũthuri ũyũ, mutasimama na rigiji, mutamuombea Ngai mũrathime, Ngai amwĩke wage thigo ikara thĩ. Twĩna Mheshimiwa mũthuri wa kũrĩa Rari augaga wathe ti kwĩremwo, etagwo Bwana Kĩnyanjui na athurĩtwo na rũri rwa independent, eraga andũ marĩe karati. Hello, turauga na ciohorio no tũkua no gũgũtĩra roho wa Martin wa Janet kana wĩkuo. Basi mũthuri ũyũ eraga andũ marĩe karati mone mbere. Asante, karibu. Family, Kanza, Your Excellency, Deputy President, Marata wakwa, Ligiji, our protocols of trust. Nĩndamũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega rĩngĩ. Njuge wakwa wa mbere nĩ kũrehera birambi ciakwa handũ-inĩ
andu arari kirenga ni mwikuriganiria haha na wamuhakainiria kagatia na mwene nyomonya ndeire muiretu mutumia uria undugagira uria wathuririo guo hana akiganania kwenda andu a Bibilioni muri abata muno njuga wa mbere ni rambi ciakwa ngurehe na njuge family mugie no horo wa kwiyumiriria na twi hamwe muno mahoya na ni ngutumitwo ngeithi njuke ndimugeithie ni andu akuria gwitu rari kirenga bona rigiji kana honorable Rigathi wa Gachagua ngwire thiini wa rari we karibu andu arari ona ria ndirathima obresi maranjuria matiraririkana ithuĩ ma MCA tũingire wĩinũke maranjuria nĩkĩ mwaingatire mheshimiwa witũ Rigiji atumia akũrũ ngakĩmera ti ithuĩ ona ithuĩ twĩ thutha waku ngwĩre kĩndũ kĩmwe Rigiji niĩ ngĩetha gĩtĩ ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ nakĩo ndathiaga magũrũ na andũ a kũrĩa gwitũ rari magĩtĩkĩra gũthura gũthũkie mũno ndaiguaga woka Nyambarĩ ngamenya rĩu haha UDA yoka andũ a independent nĩ mathira ngoranga thikũrĩa kabunge no ndĩ na karati gakwa Ngai nĩahotani oro nawe Ngai egũkũhotanĩra hau mbere ũrathiĩ ndĩna gĩkeno tondũ hĩndĩ ĩyo ndikarũgama independent na twĩ hamwe nawe mũno njuge Ngai wa moya mũrathime andũ a Bibilioni ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura mheshimiwa mkuu twakinya kũrĩa bunge harĩa ndĩrenda kũheo support nĩ supportaga na akanjoya na igũrũ na njoke ndĩmwĩre andũ aitũ nĩ tũkũhoera Rigiji witũ nĩ mũkũrũgama nake biũ ũguo mũkuu aiga nĩ wega gũtherio guo ithuĩ ma MCA ma Kiambu he kũndũ twetĩtwo tukiuga ithuĩ tũtigũthiĩ tiga mũkuu aige na thĩna niĩ nĩ ndingĩathire ngĩthugũkagĩra gĩthenge tũbia twa kũigĩra twana twa no ngiuga ndigũthiĩ ndikwendia ũrigithathi wa nyũmba itũ irio cia nda ta Esau tukĩona tũgũikara gũkũ na tũikara thutha wa Rigiji na twĩ hamwe nake mũno na Ngai wa muoyo arathime na nĩ twagũthikĩrĩria na tondũ he ũndũ ũratwĩra tũkire na twarakara tũgeka atĩa tukaina ũguo mũkuu eka atĩa aringithia mheshimiwa Karicho nĩwe watongoragia kũrĩa gwitũ mheshimiwa Karicho nĩwe warĩ MCA kũrĩa gwitũ akĩndigĩra gĩtĩ ũrĩa kĩambata kũrũgama MP nawe Karicho ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩ mũrata wakwa na no tũgũthiĩ na mbere njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na njugaga wathe ti kwĩremwo na karati gatirĩ kĩnyiria ũguo tũrĩe karati biũ asante sana Mheshimiwa Kinyanjui nĩ ngwenda kũrecognize kanjũra wa mbere gũkũ gwitũ itũra rĩa Bibilioni etagwo kanjũra Difa rũgama wĩke andũ ũguo mbere ngĩmũhũra irũĩ nĩ ngwenda kũrecognize acio angĩ matiuma kuo nĩ ngwenda kũrecognize Titus my competitor rũgama wĩke andũ ũguo mũhũre irũĩ Titus na andũ othe arĩa marũgamaga Bibilioni rũgama ikanjeri nĩ ngwenda kũmũrecognize mahũre irũĩ tugaga gĩtĩ na nĩ ndĩmeraga na ngamũthomithia gĩtĩ kĩheanagwo nũ ihinda rĩa mũndũ rĩaki Ngai amũrathime na mwĩke wega gĩtikĩrĩ nginyie hau rĩu ngwenda in my honor ngwenda kuoya kanya gaka njĩte mũrata wakwa our former MP ũrĩa wathomithirie siasa tondũ nĩwe wahete wĩra wa Uwezo Fund nĩwe wanjoire ndĩ chairman wa nduthi akĩnimenta no rĩrĩa athire mũrengo ũrĩa rani ngĩmũranga nguona haha no tũtirĩ twamena tũtũrĩte twĩ ndũgũ rekei tũhũrĩre mheshimiwa Peter Mũngai wa Mwathirũhĩ oke atĩkire protocol hau hangĩ sana karibu Thank you very much. Asante sana. My honor. The People's Deputy President. Hamwe na atongoria arĩa othe mekuo a kanitha. Family ya Erastus Mwene Limuru. Hamwe na atongoria arĩa othe athure kwa Juma. Andũ aitũ arĩa mokire nĩgetha tumagarie Erastus na wendo mũingĩ na ũingĩ wanyu mũrĩega. Ngeithiai ũguo. Our God is good and all the time. Haya, mine yangu itakuwa